kio kia gutheithia Jehova Ngai. Wetikira maithori maitu Jehova Ngai. Wenu we muthamaki kiria twaririra Jehova Ngai. Gutiri undu utangika bururi ugaruruke Jehova Ngai. Angikorwo ni mehia ma muthamaki witu Jehova Ngai. Angikorwo ni mehia ma uhuru Jehova Ngai. Angikorwo ni mehia ma araira Jesu wa Nazarethi. Angikorwo ni mehia ithe witu mathithiyare Jehova Ngai. Angikorwo ni mehia mahunjie Jehova Ngai. Angikorwo ni mehia maithi Jesu wa Nazarethi. Angikorwo ni mehia matungatirire bururi wothe Jehova Ngai. Angikorwo ni wehia watumia guthii njaga Jehova Ngai. Angikorwo ni wehia wotare mwega kinya wa njohoine bangi Jehova Ngai. Angikorwo ni wehia wa wici bururi wothe Jesu wa Nazarethi. Waigotirwo ciamba utariĩ ta waku Jehova Ngai. Nĩtwagũthaithe twakuo kamoko-inĩ maku mũthamaki. Rĩkuo nĩ tha, rĩkuo nĩ tha, rĩkuo nĩ tha. Rĩkuo nĩ tha, rĩkuo nĩ tha, rĩkuo nĩ tha. Gũtiagĩte mũndũ ũngĩiguithio nĩ mũthamaki Jesu wa Nazarethi. Waithikuo nĩ tha, rĩkuo nĩ tha, rĩkuo nĩ tha. Thĩ yothe baba nĩtwakũmenya wĩ Ngai mũthamaki. Gũtirĩ bũrũri ũtarakũbatara Jehova Ngai. Gũtirĩ bũrũri ũtakũrabatara Jesu wa Nazarethi. Gũtirĩ bũrũri ũtarakũbatara Jehova Ngai. Nĩndagwĩta, nĩndagwĩta, nĩndagwĩta mũthamaki. Wee ũtũndaga rũkũngũkĩra thima andũ aku mũthamaki. Wee ũtũmakaga ũkĩhoriria mohetwo Jehova Ngai. Woinda gũtirĩ enda kwambararia Jehova Ngai. Ũtiĩ ũndũ wa kawaida andũ mathiĩte marima mũthamaki. Mawĩra kũhingwo, mathukuru kũhingwo Jehova Ngai. Twererie mũrimũ ũyũ, twererie mũrimũ ũyũ Jehova Ngai. Twererie baba, twererie Jehova Ngai. Nĩtwaũrega, nĩtwaũrega mũthamaki. Ũyũ ti witũ, ũyũ ti witũ Jehova Ngai. Ũyũ ti witũ, ti witũ Jehova mũtũra muoyo. Ĩno nĩ ndamathia kuma ithaa. Nĩtwarĩrie mũrimũ kuma ithaa. We mũrimũ wetũ tikwega kuma ithaa. Nĩtwagũkana thĩ yothe mũrimũ ũyũ. Nĩtwaũruma nĩ ũhuke, nĩ ũtomeke, nĩ ũthire, nĩtwaũtomithia, nĩndaũkerera, nĩndaũthatia, nĩndaũrata. Jehova ta ũrĩa ũtũire muoyo, ndũkĩre wahotwo Ngai. Wĩ Ngai ithe witũ ũkĩhotiwa maũndũ mothe mũthamaki. Nĩma nĩmegũthimũra, nĩtũgũthimwo Ngai. No ũtaugĩte ũndũ gũtiĩ rũgĩthiĩ na mbere mũthamaki. Andũ matwĩte Misiri marĩte irio cia gĩko Jehova Ngai. Ũgĩtũma Musa mũthamaki ũgĩmatemera njĩra Mwathani. Wĩna njĩra ya mũrimũ mũthamaki. Wĩna njĩra ya mũrimũ Jehova Ngai. Wĩna njĩra ya mũrimũ Jesu wa Nazarethi. Athuri aitũ matigũkua. Airĩtu aitũ matigũkua. Atumia aitũ matigũkua. Ciana citũ citigũkua. Athamaki aitũ matigũkua. Gũtirĩ mũndũ ũgũkua Jehova. Ũrĩa Moshe nĩcihingĩtwo citikanahingũrwo. Nĩtwacioha, nĩtwacirĩmania katika Jehova. Nĩndagũthaitha, nĩndagũtĩa Ngai. Kuma China nginya Italy nginya Amerika mũthamaki. Bũrũri wa Kenya, Uganda, Tanzania, Jesu wa Nazarethi. Woinda atĩa rĩtwa rĩaku ndakwambararia Jehova Ngai. Rũgamia makũmbĩ ma mũthamaki. Rũgamia makũmbĩ ma Jesu wa Nazarethi. Woi Ngai, wee ndũrĩ mwerũ na ndũrĩ mũirũ mũthamaki. Wee ndũrĩ mũirũ na ndũrĩ mwerũ Jehova Ngai. Wee ndũrĩ mũthũngu na ndũrĩ mũirũ Jesu wa Nazarethi. Werire Musa wĩ Ngai kĩriga Jehova Ngai. Woi tondũ ũtũire muoyo mũthamaki. Tondũ ũtũire muoyo Jesu wa Nazarethi. Andũ matikũĩ wĩgocithie rĩu mũthamaki. Wĩgocithie Jesu wa Nazarethi. Ciana ciaku cina wĩra nĩwĩkaga mũthamaki. Ciana ciaku cina wĩra nĩũhiũkagia mũthamaki.
Bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ ndagũtia nĩ ndakwambararia. Nĩ ndagũtia nĩ ndakwambararia. Nĩ ndagũtia nĩ ndakwambararia. Tũngĩgwĩta na ũũgĩ na ũrimũ tũtuĩke na ũũgĩ Jehova Ngai. Twagwĩta na ũrimũ tũtuĩke na ũũgĩ waku mũthamaki. Oi, no chito nem ninguém que eu queimou na maqui. Maratona não é papa, toco haraga na moda maqui. Não, eu venho lá, aquele ainda vitor na lida, mãe queimou na maqui. Lá, aquele na dena, mãe que Jesus na serefi. Não, eu ainda da corto e jaba e rinha, chova a gai. Na tua aguenta, não é que eu a cafira, chova a gai. Da tia, da gotia, da gotia, da gotia. Da gotia, da gotia, da gotia. Weka iweka na karani mudavaki. Papa oki abara dio de ode kai. Wena we papa gutire papa oki mudavaki. Bauge te gutire hinde bibi ya ekaroga ma Jehova. Ora meroga milie bakoga wa mudavaki. Ora roga milie toko ho Jesu ana serepu. Nenda pia de tole akukai. Wena we papa gutire papa oki mudavaki. Ele vai me ouvir, eu vou te falar o que eu tenho que fazer. Cristo, eu estou indo a morrer. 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 E da vida que era manora de Mabroco é como na de Jehova Ngai. Não vou canhia motor, eu coloco canhia Jesus Nazareth. Nem da gotia, nem da cobra de Mudamaki. Tocar é que a Mudamaki tua minha goma boa como a Dani. Toca nem como na Chiacumava se tu agora Jehova Ngai. Eu abri de vir ou não, cara, que ele é Jesus Nazareth. Na hora o que eu era, eu não amo de Jehova Ngai. Na wadura di kredi ego kenyo ba moda maki. Na wadura di na haria le kumaida halewe. Wati kuruwa lwa kuali ke chuhaba. Ona kareki guti karo lwa ke moda maki. Medi moya presha na shukari chuhaba. Medi moya kansa na adetoje suwa na saradhi. Nekuwa luma meki gona kansa chuhaba. Netuwa kile miri moya kwa iba mere chuhaba gai. Nekua kila muli mwala wa Jesu wa Nasaradhi. Nekua koma katika. Ka imeni mwala wa flori wa Kenya. Ero arogama ida vitu mwala maki. Wala ya kiwake mwala iguro ida vitu matu makarogama. Okira ya getege ya kuguwa shikari igena mwala maki. Okira ya kiwake mwala flori wa Nasaradhi wa Jehova Ngai. Papa, tu amo quando eu vou no ar, gai tem uma questão da mona maqui. Eu tava Jehova, Jehova, tira, gai vai ver canal com a mona maqui. Jehova, a cura na ver que Jesus na sala. Eu tava gai, gai a mona ido mona maqui. Nei manuali, a mona ido Jesus na sala. Eu não ando caminhando com Jesus, tu anda tu te quia.